marakara ma Jehova honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao matiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko ndĩkinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ngai witu ni akumenyereire no gitiri wake munene na mwega. Mwathani arogocwo wi haria uri wi karibu sana thiini wa mahoya ma hwaini tukinyitanira nawe thiini wa kigongona gia Theophilus TV thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai utungata uria Ngai atwihokeire utungata uria Ngai atunengerete wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu uri kuri uri thiini wa bururi-ini wa Kenya makundu gutiganite uri thiini wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganite Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Hinya wa gutorania umaga kuri Ngai na hinya wa kwambarara umaga kuri Ngai. Nĩngwenda tuingire utungata-ini wa mahoya ma hwaini na nĩngwenda tukorwo tukineana moko-ini ma Ngai na tukineana uturo-ini wa Ngai maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa maundu maritu maria Ngai witu aguragia kugerera iroto-ini kugerera cioneki-ini. Ni wega ni tondu Ngai ni aguragia nginya thu cia mundu ni aguragia nginya arata mundu na akaguria nginya maundu maria marabangirwo nduma-ini ni tondu ni Ngai aguragia na njira ya iroto na njira ya cioneki na Ngai uyu ni mwihokeku aguragia nigetha tuhoe na uhotani tukamutigira ni tondu ni wake na ni tondu ni Ngai murui mbara na ndoragio kiuria ni mundu. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu na Ngai witu ni muiguatha kuria watinda uigue uiganire tukigomana nawe mahoya-ini ma hwaini na tukiambiriria na mahoya muthenya wa umuthi uria watinda uri wire Ngai ni thengio wire Ngai ni hinya wake wire Ngai ni uhoti wake na wire Ngai ni uhotani wake. Oho o ukiririkanaga ni wega kuririkana wira uyu wa Theophilus TV
nĩ tondũ nĩ ũrakarĩtie Saitani na andũ ake, na ihinda nĩ ikinyu tũwĩtĩrie security, tũwĩtĩrie ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũguo no wega ona ithuĩ gũikaraga mũgatũririkana, tũkĩmũririkana na ithuĩ mũgatũririkana, mũgatũhoera mũno, mũgatũthaithanĩrĩra mũno, mũgatwĩtĩria ũgitĩri mwega wa Ngai, mũgatwĩtĩria ũhotani wa Ngai, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra wa Jesu Kristo ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũhote kwaria kiugo kĩa Ngai. Guoya ndwagaga, gũteng'erio gũtiagaga. Daudi atũrĩte ateng'eretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, no ndagire gũthamaka tondũ ihinda rĩa ihenya rĩa Saũlũ gũthira no rĩakinyire. Mwathani arogocwo. Oragĩra kũrĩ Samueli, Ngai witũ arotũteithia mũno. Tũkũrĩra magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, tũkũrĩra wega-inĩ wa Ngai witũ, no tugi-inĩ wa Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tũkũheo rwĩmbo ithuothe tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũkorwo twĩnengeranĩte moko-inĩ ma Ngai. No mũthĩ prayer request itũ nĩ ya kũririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, twĩre Ngai akĩgitĩre na akĩmenyerere, tondũ nĩ gĩake na nĩ wĩra wake. Agitĩre na amenyerere, agitĩre Reverend Rachel na amũmenyerere, agitĩre nginya na aruti a wĩra othe na mamenyerere. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gwĩtia ũgitĩri thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ mũthenya witũ wa gũthaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre na atwĩke wega. Wendi witũ ti gũtukania, wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, wendi witũ nĩ kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ Mwathani, wendi witũ nĩ gũtũma andũ moime ũkombo-inĩ na moime mehia-inĩ. Arĩa mohetwo tũmere nĩ mohorwo, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Arĩa me korokoro-inĩ tũmere nĩ mahingũrĩirwo. No kĩu nakĩo tikĩo gĩkeno gĩa Saitani na andũ ake, kĩu nakĩo tikĩo gĩkeno gĩa Saitani na amena Kristo, hamwe na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Kĩu tikĩo gĩkeno kĩao. Gĩkeno kĩao nĩ matũre magiaga andũ a Ngai, magiaga kanitha wa Ngai, manyariraga kanitha wa Ngai. No Jesu witũ ndagakũhotana, na gũtirĩ ihenya rĩtakinyaga mũthia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Niwe wa urathimire
Kĩroko-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli, no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩke wa gũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa ndĩrakaya. Rĩrĩa kũrĩ thayũ nĩ ũĩ, na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno nĩ ũĩ. Rĩrĩa kũrĩ ruo no ũĩ. Mũthamaki wa thamaki rĩrĩa kũrĩ bũthi nĩ ũĩ, ona rĩrĩa kũrĩ ng'aragu nĩ ũmenyaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Riria kuri bara ni uwi na riria kuri thayu na riria kuri uru ututungeirie ta matu no umenyaga ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu nduhithaga andu aku ndundu na ni thengio ni tondu ndwagaga kuguuria maundu matiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni waragia iroto-ini ona ukaria cioneki-ini riria andu makomete toro munene mari uriri. Toro to wa utuku ona wa muthenya ni utumaga andu marote no keguuria ni tondu wi Ngai. Nigugutia na ngagukumia muno ni tondu we niwe unjui na maritwa makwa na we niwe ui gitumi kia unjite na uthure na unyamure. Ndi moko-ini maku Ngai wa iguru, ndi moko-ini maku we Ngai mutura muoyo. Jehova ndire na hinya na ndire na ugi na ndire na umenyo wa gutengerania na aria mari hinya na aria mari igweta. No ndi na hinya na ugi wa gutengerania na aria mohetwo ni daimono nigetha moimio gwati-ini na moimio kombo-ini wa mehia merire nigetha makona uthamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. We wi Ngai hamwe nanie, wi Ngai utugi witu, wi Ngai mwihokeku na Ngai muiguatha. Ni thengio ni kunjihokera kigongona giki gia Theophilus Church ona kunjihokera kigongona gia Theophilus TV. Ni thengio muthamaki wa thamaki ni tondu uyu ni wira waku. No uyu ni utungata waku. Ndauiga moko-ini maku. We rumboyanagia na wira waku na kigongona giaku, rumboyania na igongona ici cieri. Ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti. Aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio ndigithukania nao ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Aria me roho wa Judasi wa guthigana na kwendia Ngai kigongona kia matu-ini uthingu na utheru, ukendio no koima mbeca, ndigithukania na roho wa Judasi. Roho wa Kaini, roho wa kuraga ni tondu wa magongona gwitikirika. Jehova we niwe Ngai wa Habili. We niwe wamukirire igongona ria Habili ni tondu wa urutani wa ihinda ta riri. Ritwa riaku rirotugira. We niwe watumite Hana na Penina mahikio ni muthuri umwe, no meciria mao mari matiganu. Mikire yao ya maundu yari tofauti. Daini ciao citiarathimitwo undu umwe ona mahikitio ni muthuri umwe. Ona mari iganjo-ini rimwe mikire yao ya maundu ndiari imwe. Ni tondu nda ya Hana ni wamiamurite nigetha kuwe munabii Samueli. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Samueli ndangionekanire tiga ni ruo ruria Hana agereirio ni thiini wa ruo ni Penina. Uguo we wi Ngai wi mibango na wi Ngai urwaga bara, unyitite kiambiriria ni urona kirikiro. Nikio ndagwita Ngai wakwa, nikio ndagwita Ngai muhotani, nikio ndagwita Ngai muiguatha, nikio ndagwita Ngai uri hinya na Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na Ngai uyuirwo ni tha na Ngai uyuirwo ni utugi. Tho ni icemanagia mikawa-ini ona igacemania makanitha-ini ona igacemania mawabici-ini matiganite, igithugunda na ikibanga uria inging'uria na ingihukia wira uyu waku. No ni ngugutia na ngagukumia ni tondu ni uguuragia maundu mehitho-ini muno. Ni ngugutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai wikaga maundu ma kwigocithia. Ni ngugutia na ngagukumia ni tondu we nduri watorio ni bara. Ngai wakwa mwathani wakwa hotanira no ruwirire wira waku, no ruwirire andu aku ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa na mwiri uyu. Jehova Ngai kigongona kiama nigetha njitikirike kurugama giti-ini gio thingu na gio theru. Thikiririo ni iguru rieru na thikiririo ni araika aria ruibara, araika me mituki, araika maharaganagia na mokagirira thu cia andu aria Ngai athurite na akamura.
ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndaneana Rachel Wangari moko-ini maku, ona ciana citu ci moko-ini maku, marithie umatungate no mamenyerere. Ciana citu cia kiroho ci moko-ini maku, aria mari woro-ini na aria mari makanitha-ini kundu gutiganite makihoya me moko-ini maku. Wira uria tuhete wi moko-ini maku, no tuthikiririe Ngai. Twarana na ithuĩ ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Itikira gukorwo wi Ngai witu ona tutagiriire, ona tutakinyaniretie ithimi, itikira gukorwo wi Ngai witu. Itikira kuonania hinya na uhotani waku Mwathani. Githe tiwe wari kanua-ini ka Joshua riria oigire ruthingo rutikanakwo. Githe tiwe wekirire ciugo kanua-ini gake kegie kirumi Ngai wakwa muthamaki wa thamaki. Githe tiwe confirmaga irumi. Githe tiwe confirmaga maundu mothe Ngai kigongona kia matu-ini. Githe tiwe umaga ciugo cia andu aku thutha. Ruirira wira uyu ni tondu ni waku. Ruirira utungata uyu ni tondu ni waku. Na ume ciugo ici thutha. Ngai kigongona kia matu-ini, rugamia wira uyu ariwe. Ruta wira uyu ariwe tondu niwe muhotani. Wi Ngai uyu ni tha, wi Ngai uyu ni utugi. Igwira atumia ndigwa tha aria manyuagira githima-ini giki tha. Igwira athuri ndigwa tha, ona ciana cia ndigwa, ona andu aria matari hinya na aria matari uhoti. Ona uigwire uthingu na utheru waku tha na andu aria aigua Ngai na aria makwendete muno, na aria marongoragia ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini maigwirire tha. Tunyitithanie na wendo wa Roho Mutheru uria umanaga na kuriwe. Na nigetha urute wira ta uria warutĩire Isiraeli maitho-ini ma Firauni. Firauni akiendaga na atekwenda andu ni mohorirwo, na makiambata irima-ini guthathaia Ngai wa Isiraeli, na makiambata irima-ini kunenehia Ngai munene wa nene, Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ni thengio Ngai we uhotanaga maundu-ini mothe. Kigongona-ini giki ni uhoneirie andu aingi, kigongona-ini giki ni wohoreirie andu aingi, kigongona-ini giki ni utumite andu aingi makumenye. Thayu thayu niguo ndaria. Gikeno kiria kiumanaga na kuriwe nikio ndarekereria iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. Na rio tuhete mari ituge cia kurugama mwanya-ini mahoya-ini, marahure ni tondu wa wira uyu Mwathani. Ngai kigongona kia matu-ini nigetha tuhote gukuhunjia thi ino yothe, na tuhote kwambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Ni thengio ni tondu wa thugundo ciothe iria ndaimono irabanga, ni tondu ni uguuritie na wi Ngai. Ni thengio ni micemanio yothe Saitani acemanagia na andu ake, ni ngugutia na ngagukumia ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu. Ritwa riaku rirotugira. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, we utacenjagia no utagarurukaga. Ni wega muthamaki wa thamaki. Ni wega we uiyirwo ni tha, ni wega we uiyirwo ni utugi. Ni wega we uiyirwo ni thayu, we uiyirwo ni gikeno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndarigiciria wira uyu wothe na mwaki wa Roho Mutheru. Ndatururia thu cia wira uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndetiara ikakurangira wira uyu ni tondu ni waku. Jehova wionanie. Ndetiara ikarui bana marwe na thu cia wira uyu ni tondu ni waku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uthamakite meciria-ini maitu na ngoro-ini citu na mĩĩrĩ-ini ĩno itu, ni tondu ni umiamurite na ukamitua hekalu yaku. Nikio ni turagukenerera muno na tugagwita mwathi wa athamaki, murutani wa arutani, munene wa nene. We Ngai uiyirwo ni hinya, we uiyirwo ni uhotani, ritwa riaku rirotugira. Haraganitie mibango yothe rabangwo ni Saitani na andu ake. Ngokirira wira wothe wa nduma, ngaharagania wira wothe wa agenti cia ndaimono. Ngai wakwa Mwathani wakwa ngaharagania mibango yao yothe, na ngabangura mibango na mikire yao ya maundu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wionanie na wigocithie ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Uruwirire wira uria wambiriirie, uruwirire kiria gigiaku, no uruwirire kiria kirakurongoria mahinda maya maithiriro.
Jesu muthamaki wa thamaki, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, nindakwenyihiria muno ni tondu wa utugi waku, nindakwenyihiria muno ni tondu wa unene waku, nindakwambararia muno ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka. Ndakwenyihiria muno ngikwira Ngai muigua tha utuiguirire tha. Turi athuri kigongona-ini giki na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti. Aria mohetwo no mekuohorwo, aria mari korokoro-ini ni mekuhingurirwo, aria Ngai kigongona kiama marumitwo ni tukwaria kirathimo iguru riao, aria maranyamarika ni ukumanyamarura, na aria hinyaru ni ukumekira hinya ni tondu we niwe Ngai. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rironeneha we muthamaki, we uthamakagira ngoro citu na meciria maitu. We uthamakagira andu aku ni thengio ni tondu wa uhotani uria warekereria kigongona-ini. Ni thengio ni tondu wa mbara iria warua. Ni thengio ni tondu wa uhotani uria warekereria. Ni thengio ni tondu wa andu aria wohora. Ni thengio ni tondu wa andu aria wahonokia. Ni thengio ni tondu wa andu aria warathima. Ni thengio ni tondu wa andu aria maigua kiugo giaku, maiguaga kiugo giaku na magagiathikira. Jehova no gakorwo ugitwarana hamwe nao. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni thengio Ngai ni tondu wa urutani uria ukoretwo urekereirie kigongona-ini giki. Ni waku tukugoce na tugutie. Tutikoinamirira mihianano ithui. Tutikohoya Ngai iria ihoyagwo muhuro wa riua, kana ni gutura kana ni gukua. Tutikoinamirira mihianano. Tutigutukania Ngai wa Isiraeli na tutigutukania Ngai uria twendete. Ona maundu marituha na mbara ciarituha ni ciakurua, no ndukanatume muoyo wa tene na tene, na ndukanariganirwo ni ithui ukigaya thumbi cia hotani na cia utorania. Ritwa riaku rirotugira Ngai witu, ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge, ndamahitha mwaki-ini wa Roho Mutheru na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona nie ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo na mwaki-ini wa Roho Mutheru. Mutumia wakwa na ciana ndamahitha mwaki-ini wa Roho Mutheru na thakame-ini ya Jesu Kristo. Na aria angi utwihokeire tunaruta wira nao na aria maingira ndagika-ini no na ithaa riri, Jehova ndamahitha na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndagarurania mibango iria Saitani abangite ndi thiini wa kigongona giki wamurite, ndi thiini wa kigongona giki uthurite. Ndagarura mubango wothe wa daimono, ndagarura mikire yothe ya maundu ya amena Kristo na hoi mihianano na karidei na gonaraguri. Tutire ngwataniro na inyui thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Lekereria hinya wa gutoraniria kigongona, lekereria hinya wa gutoraniria rutia wira kigongona-ini giki, lekereria hinya wa gutoraniria ni tondu ni uri uhoti. Thayo ni waku we Ngai wa iguru, gikeno ni giaku we ukirekagiriria. Hotana muthamaki wa thamaki, we hosana we iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Urainamirirwo ni ciumbe inya iria i muoyo, ukagocwo ni athuri aria 24 marutaga thumbi ciao magaturumithia mitwe yao maguru-ini maku, makiugaga guthera niwe. Hosana guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi, urotugira muno guku thi guothe no tugira matu-ini, tondu wathani wathe ni wanengerirwo, uthamaki wa iguru ni wanengerirwo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We oharaganagia makinya ma daimono, we oharaganagia micemanio ya hoi mihianano, we oharaganagia mihianano ya gonaraguri na karidei na arathia mohoro. Jehova aragania micemanio yothe yaria magomanaga nigetha mokirire na morote na mahukie wira waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaikia githagathago iguru ria mundu wothe ungithugunda meciria moru makuorota kana gukirira wira uria wi waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania thu ni iriku tondu muhotani tuyo umwe, gutiramakania ingiuma miena iriku, no we wi Ngai uhotanaga, wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Na ndagika-ini no na ithaa riri
aria me itanda-inĩ nĩ mekuma itanda-inĩ, aria marĩ mathibitarĩ nĩ mekuma mathibitarĩ-inĩ, aria arwaru nĩ ũkũmahonia. Ngai kĩgongona kĩa mandarekereria hinya wa kũhonania igũrũ rĩa arĩa makomete itanda-inĩ cia mathibitarĩ na arĩa makomete itanda-inĩ cia mĩciĩ. Ndohora atumia aya, ndohora athuri aya, ndohora anake aya na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndamohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Gũtiramakania mohetwo nĩ Saitani mĩaka igana, gũtiramakania makoretwo me ICU mĩaka igana, gũtiramakania makoretwo me inakoma mĩaka igana, ta atĩ nĩ mohoka kuma cioho-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya marathĩnĩka me guoko-inĩ gwaku, airĩtu aya marathĩnĩka ndamaiga guoko-inĩ gwaku, anake aya marathĩnĩka me guoko-inĩ gwaku. Nderigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mĩguĩ yothe ya kuma kusimu, ngĩregana na mĩguĩ yothe ya kuma tofuri-inĩ, ngĩregana na mĩguĩ yothe ya kuma kwa Illuminati ona rungu rwa iria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũikia wa mĩguĩ thiĩ na mbere na gũikia mĩguĩ, no ndĩrĩ na ũndũ ĩngĩka, ndĩrĩ na wĩra ngĩruta, ndĩmĩcoketie kusimu, ngĩharũrũkia ndaimono ciothe kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani nĩ waku we ũrĩ igũrũ mũno, ũhotani nĩ waku we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa me ruo-inĩ na arĩa me rũtĩ-inĩ nĩ mohoretwo ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki waku reke wonekane, hinya waku Ngai reke wonekane, ũtorania waku mũthamaki reke wonekane, thayũ waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kirete oimite iguru, Jesũ amũtũmire
cie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ na ũgitĩri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ na ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku Ngai akũmenyerere mũno mũno na akũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 na nĩtũthomete piũ tũgaikũrũka biũ. Mwathani arogocwo mũno na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana harĩa tũrakinyĩtie na nĩtũgũthiĩ na mbere naho nĩgetha tũthome. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ tũrorete kũrĩkia tondũ ngwĩciria tũkũrĩkĩria Danieli 4 tondũ Danieli 5 nĩtũthomete na Danieli 6 nĩtũthomete na tũgagĩthiĩ ũguo tũkarĩkia nĩgetha rĩu twambĩrĩrie ibuku rĩa kũguũrĩrio. No tũtanaingĩra kũguũrĩrio ndamwĩrire tũkwamba gũthoma ibuku rĩa Sefania no nĩ inyinyi mũno ti nene ũguo tũkwamba gũthoma Sefania na nĩndĩramenya Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra na Ngai nĩegũtũhe mahinda ma gũkorwo tũgĩthoma mabuku macio na tũhe kanya na kamweke na Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa Danieli cigana? Tambai mũnjĩre twĩ thĩinĩ wa Danieli cigana na tũkinyĩtie kamũra-inĩ ga cigana no thomete atĩa maũndũ-inĩ macio, ũtaũkĩtwo atĩa ũhoro-inĩ ũyũ, ũnyitĩte atĩa ũhoro wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrataũkwo nĩ ũndũ, nĩ ũranyita ũndũ, nĩ ũrateithĩka ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, nĩ wonete Ngai igũrũ rĩa maũndũ maya mothe na igũrũ rĩa gũthoma mabuku maya Ngai witũ atũhete tũthome. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũratwarana wega
na twĩ hamwe mũno na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũgĩaga na ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai. No ũndũ ũyũ ndũgecirie nĩũkenagia Saitani na andũ ake. Ndũgecirie nĩũkenagia kĩruka gĩa Kaini na kĩruka kĩa Judasi kĩrĩa kĩũiru. Ndũgecirie nĩmakenaga. Na ndũgecirie gũtirĩ mĩcemanio ya gũthũkia na kũhukia ũthingu na ũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na kũhukia kiugo kĩa Ngai na gũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Ndũgecirie Saitani etoro nĩguo ndakwĩrire hamwe na andũ ake matirakoma. Ndiũĩ kana nĩũĩ mũndũ wĩ ũiru. Mũndũ wĩ ũiru. Alafu aracoka akorwo nĩ ũiru, ũiru na nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ biũ. Rĩu anoticĩkaga na maũndũ mothe. Na andũ acio me ũiru nĩmageragia gũcocera mũno, na nĩmageragia gũgũcocera mũtũrĩre-inĩ waku mũno, na no mahũthĩre mbeca nyingĩ mũno matigĩrĩre nĩ wabutwo wĩra kũrĩa ũrĩ, matigĩrĩre biacara yaku nĩ yahingwo, no magũthiĩre na njĩra nyingĩ mũno. Na andũ acio me ũiru makoragwo momĩte mũno haha, nĩo tũgũthoma ũhoro wao rũcinĩ. Matikoragwo na riri wa Ngai. Matikoragwo na riri wa Ngai. Nĩ mũndũ ona kuona na kĩratũ kĩega ndangĩkwĩra nĩ kĩega, no agĩtuire mata tondũ araigua ta egũthira. Na andũ acio ũiru nĩ ũgwati mũnene mũno. Ta nĩ ũkarora neighbor yaku ũcio wĩ ũiru, wone nginya haha ũguo akoragwo hana birikimo, akoragwo hana kaũndũ funny ka ũiru, ũthiũ wake ũkoragwo hana ũiru. Ta nĩ ũkamũrora, ta nĩ ũkarora nginya your sister ũcio wĩ ũiru, tondũ nĩ ũĩ andũ me ũiru mũciaranĩirwo nao. Ũrore mũndũ ũcio, wone mũndũ ũcio ũiru, no akũrage ũtige kũmũkĩra. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩka kwĩra nĩ weka wega. Oiga akambĩrĩria gwĩciria ũrĩa gũkũnina na ũrĩa gũkũraga na ũrĩa gũgũthengia ũtige kũiguĩka. Na ũiru reke ndĩmwĩre nĩ woimire thoko, ũiru nĩ woimire ndũnyũ, ũiru nĩ woimire waru-inĩ na itũngũrũ-inĩ na nyanya-inĩ, wacokire makanitha-inĩ. Ũiru wacokire makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũiru wacokire kũrĩ ithuĩ atungatĩri. Ũiru mũru. Ka Judasi arĩ kĩ githĩ ndarĩ apostle? Eka mũciragia Judasi arĩ kĩ? Judasi ndarĩ mwendia wa marigũ kana wa maguta. Arĩ the anointed man of God, Apostle Judas Iscariota. Kana wĩciragia arĩ kĩ? Kana tũkĩmũhe rĩtwa rĩa kĩ? Tũmũhe rĩrĩkũ? Rĩa bishop. Bishop Judas Iscariota. Nĩ Iscariota kana nĩ Iscariot? We bata githĩ ndwanyita. Mwathani arogocwo. No tũmwĩte Light Reverend Honorable Mighty Man Mr. Judas Iscariot.
tondu na ndagikorwo ari chairman wa kanitha ari lebo-ini ya kigongona tondu nikio kiamwamurite. Mwathani arogocwo. Uguo uiru ni umite na kuri uguo reciria ukaingira kuri athinjiri Ngai, ukaingira kuri ahonoki, ukaingira kuri ahunjia. Bwana asifiwe sana. Matirenda umire Archbishop Judas Iscariot niguo aretwo ni mũndĩritũ. Kawĩciragia ni mũndũ mũnene, ari mũndũ very senior, akĩrĩ ho nginya athuri arĩa 5,000 makĩhũnio akĩonagira na maya make. Judas agĩikarĩte hakuhĩ na Jesu Kristo. Arutwo a Johana magĩtũmana, tathiũrie Mwathani atĩrĩrĩ, kana niwe Johana oigĩte nĩ agoka kana tweterere ũngĩ. Judas akĩigua Jesu akĩmera, thiĩ mwĩre Johana itumumu nĩ irona nacio njano ireka atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wa ũiru no atũme ũthame itũũra ũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Mũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ ũgwati, na nĩ arĩ macindano. Mũndũ wa ũiru ũgũraga nguo ya blue akagũra ya red, exactly ta ĩyo, akuonie ndũrĩ ndũrahota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũiru nĩ roho wa ũragani, na ũiru nĩ roho wa ũtunyani. Ũngĩkorwo ũriganĩtie na neighbor wĩ ũiru, no ahoye ũkue oe kaploti gaku. Neighbor wĩ ũiru no ahoye ũkue atigwo akĩnyarira ciana hau, kana enderio ploti ĩyo 1,230 ona ya mirioni. Andũ nĩguo mahana. Nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ mateng'eranagia nawe mũtũrĩre-inĩ waku nĩ tondũ wa ũiru. Mwathani arogocwo. Nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matakomaga makĩgeria gũtuĩria thogithi wĩkĩrĩte Duke socks kana wĩkĩrĩte iria ciĩtagwo CK. Agũrĩ ekĩre ndagakĩrwo, na itiĩkĩragwo mũtwe atĩ nĩ ikuoneka. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Kwĩ maũndũ ma thĩiniĩ mũno mũndũ wa ũiru atonaga, makorwo mahithĩtwo thĩiniĩ waku nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndarĩ ũgĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, kaingĩ nĩ gũkobia akobagia. Ũiru nĩ roho wa ũragani na nĩ roho wa ũninani. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ arĩa me ũiru wa gĩthemba kĩu nĩ arĩa mahana andũ metagwo ethaga nĩ Mũgĩkũyũ. Mwĩthaga. Mwĩthaga nĩ tondũ wa roho wa ũiru na gĩta, oro ta irigũ rĩkoma. Haha irigũ rĩrĩ nyina wa ng'ania rĩtiakĩagĩra, mũkĩroka rũciũ rĩkoma. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũmia mũtũrĩre waku, ũtũre wĩ mũmũ we. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ ũgwati. Waigua mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩrwo tũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Nawe nĩ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩa ũiru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
mundu ucio wa uiru atwaranaga nawe na nio macuthagiriria gate-ini cia andu mone niki gikuo hingiire macuthagiriria karimogu ni uri wamona ugakora mamutumia mutunguma wina skati ya mabiriri ainamirire gate yene agicuthiriria kana kanyatha gagaki na turatu tucandu twaraba tucanuku haha mbere one kiria gikuo nigetha menye niki hingiire gwaku mwathani arogocwo ati ni kiria roiga hewerire mami githe nduri maguru mathaka next day agite miatuka ongi ekirite gikuburi nioru akwiraga ni waciara kana gathaka kana gakambiriria kunuka nguci na nikio ona tukihoera ciana muno mwathani arogocwo na ni andu oru andu a uiru Bwana asifiwe sana andu acio mekuo me hau ni neighbor waku mwena wa motho mwena wa urio mwena wa rugongo mwena wa muhuro jihadhari sana tondu acio ni andu me uiru muru ona no gukinya na ngari bara kana kurangira mwana waku igene accident ni andu oru na andu aya uiru ni magaga toro reke ngwira ni magaga toro na maria ni mutwe mwena umwe ni kunoga ni kuiguira andu uiru miro biroiga bishop hau dane ona mutumia gicuthiriria gwakwa macuthagiriria fiu ono gikorwo ete kihi iguru tarara niki ki hau uguo murango-ini tondu gutironeka wega rukona ete kihi tarara muri taruthe hena bata musinga aruthiririo ni hayo riboti ya menyetu Ngai itu ni atuteithie no gitaukwo ni uriganitie na mundu wa uiru kana wanekora moko-ini ma mundu wa uiru ni ubatie kurutira Jehova Ngai igongona umwire ndetigithukania na uiru uyu ni ndetigithukania na kigongona giki kia uiru na tondu ni gwikora ndekorire njakite gatagati-ini ka neighbor ni ndirikanaga hindi imwe twathire mahoya na guku Ruai handu hetagwo Githunguri na mutungatiri witagwo Baba John Pastor Kamande na ikaraga haha o haha uguo Kahawa West tugithie mahoya kwa mutumia umwe nake Pastor Kamande Baba John hari uri Ngai akurathime twana ikuruka mikuru mingi muno na mikuruko nawe tugikora mutumia ni igite nduka no mutumia ucio kire kanitha-ini akiriraga akiuga neighbor wakwa arokire aragura cumbe gaka kanini karia koimaga ni ka 200 gram kana gram cigana tene koimaga ni ndikakorete gakima ciringi 2 na thumu ndika ni kahaicire ni kwanga koima kibao riu kana 10 ndiui ate athire akigura gacumbe kau akimanira tukuhiriirie ni uraigire nduka ngwicire ithanjo ni kuririkana uhoro ucio uronire ithuĩ nĩ nduka tutangihota kuiga yani nginya mathanduku maria mothe mena soda yanga koimaga ndiũ rĩu koimaga atia reke ngwĩre utuku ucio mitu bado 20 10 cia ngano na 10 cia ngima ciaritwo ni mbia nuthu mbia cia kunuraga nginya maguta ma baketi na makatoni within tondu athite kuo with Thursday Friday igigakinya Sunday giuka mutumia ucio aritwo ni mutoka maka na ni karuni yoete ngumbato ici cia tumia na ni iritiga gwitwo ngumbato tondu ni ikumbataga indo cia andu ni roire ngumbato
nĩ ũrĩhĩte nĩ ũkamenya nĩ ngumbato no ĩgũkumbate. Ngai witũ no mwĩhokeku, hau tiho ngiuma. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ ndetĩtwo nĩ ithe wa John kana Pastor Kamande thiĩ ngahunjie kũrĩ erĩ, twarĩ ndũgũ mũno na nanyitĩrĩra mũno wĩra-inĩ wa Ngai, kũndũ ndahũrĩtwo nĩ atungatĩri ngarorio na hamwe, akĩnyita guoko mũno, akĩnjĩra ndũgakue ngoro na ndũkamake, ngũkũnyitĩrĩra nginya ũkoimĩra we. Nake akĩhũrwo mũno, akĩrutũrũrwo kũrĩa rĩ kanitha wa andũ 150 agĩtwarwo kwa andũ erĩ, tũthiĩ nake tũgĩtigana nĩ makinya 10 na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Mbara nditũ. No ndagĩkwĩra mũtumia ũcio agĩkinya Sunday kanitha-inĩ ahĩnjĩte na mathaa 3. Agĩtwĩra ithuĩ ndĩrenda mahoya. Ngĩmwĩra Baba John, ndateithia atĩrĩrĩ, tũtige kũhoera gũkũ kanitha-inĩ. Ũreke tume kanitha na mũhe ũtukũ wa ũmũthĩ tũtiakaranagia na ndangararagia. Rũciũ thaa 4 itanakinya rũcinĩ rwa tene tũgakorwo twĩ kũu gwaku, tũkaroka tene. Tondũ haha rĩu no nginya ũgĩe na roho wa ũgĩ wa ũruti wa magongona. Twakinyire kuo thaa 2:30. Twaigĩrwo mĩtu ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ mbĩa hau ũkamaka, ĩtanjĩragia atĩrĩ mbĩa nginya ciacurũragia tũgumu. Njigua twĩtagwo tũgumu atĩ na tũngĩ twĩtagwo ga-KDF, gakaria ĩkarũma nuthu ĩgatiga. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩrora wĩra ũcio wa mũtumia ũcio ũguo, ngĩrora harĩa akĩte, ngĩrora andũ arĩa mariganĩtie nao, ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, nĩ itũũra rĩrakũrega tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka njũĩ ndĩani. Na ta thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa ũgũ-choose nĩguo ngwĩka. Ũkwenda gũthama haha Ngai akũhe ploti handũ hangĩ, kana ũkwenda Ngai akũhotanĩre o haha ũrĩ. Akĩnjĩra wanjũria atĩa mũhunjia, na nginya na kaploti gaka ndĩrakagũrĩte 180 na nĩ ndigĩtie 20,000. Ngai nĩ ekũhe mbeca ingĩ cia kũgũra ploti handũ hangĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda kũmenya kana nĩ egũkũhe kana ndegũkũhe, no ndakũria maũndũ maya. Ũkwenda Ngai akũrathimĩre o haha ũrĩ, kana ũkwenda Ngai akuoye akweherie thũ-inĩ ciaku. Ranjoni akĩnjũria kĩũria kĩu nĩ kĩaritũha mũno, no reke tũigue ũrĩa gũcokia. Akĩnjĩra mũtungatĩri, haha tũrĩ ndamũrĩra Ngai, gũtikanagie mũndũ ũngĩ itũũra rĩrĩ ũkũnyarirwo ũrĩa ndanyarirwo nĩ andũ itũũra rĩrĩ. Itũũra no ũthiĩ rĩkũrege. Ngĩmwĩra gĩthikĩrĩrie, ndakũhe mĩaka ĩno ũikare na thayũ na ũikare na gĩkeno kĩa Ngai, na haha ũguo wamũrĩra Ngai ũkareka hatuĩke kanitha. Ũguo ploti ĩno ndũragũrĩte yaku, ũragũrĩte ya kanitha. Na ndigũkwĩra ũhe kanitha wakwa, aca. Niĩ kanitha witũ wa Theophilus tũtiĩtĩkĩtie kũheo mĩgũnda atĩ nĩgetha wandĩkwo John Gĩthiri Memorial. Aca. Daudi akĩra Ngai, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Ndiĩtĩkĩtie kũheo mũgũnda, nĩ kũgũra na kũrĩha thogora ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha magongona marĩa ingĩrutĩra hau magetĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twakĩhoire mũno. No ndakwĩra ihinda rĩu rĩa mĩaka 2-3 ĩgĩthira,
mutumia ucio niambararitio ni Ngai na akahota kugura mugunda kundu kwega muno na agaka ona ndetikagio nake no ni aririkanaga mugunda ucio mundu ndoigire ni nguhe Ngai no nao andu aria mamunyariraga ni moimbũrire na makimwira tukihoya muno na ngiano itiwira ucio uria Ngai andeithirie makimwira we murogi uria rathire kuri we ri ni tukuronana nake ni aratukirithia wara na akiruta wira wake wega gatukaini kau no kwarathimirwo ni kuri itura uingiraga rigakurega na rigagukararia ona njuge kundu tuingatagwo na guku na Reverend Lecho na turaririkanaga uhoro ucio hindi ingi Ngai ni araria tume no tutiraigua ithui mbea ciari ya kateni rugamite hau ukona kateni mbea ona irari urorete kitu mwihokeku tondu roho wa uiru ni ukurigiceirie na ni ugwati roho wa uiru Ngai witu ni mwihokeku ni ubatie ni kwimenya na gwitauku na wakorwo uri umwe waria me uiru ukurwo kigongona-ini kiu thiini wakio kia uiru na ni andu oru nio monaga na tani ngihunjia riu uria roiga ati yangigithikiriria muthuri wa kuigua uria hunjagia ni tangigithikiriria kihunjio kia mundu ungi ndumenya ni kuri pastors mahana uguo ndangithikiriria kihunjio kia mundu ungi ona ni kuri watwirire wedetikitie no arugamia hunjirie ni mundu ungi tiga murume mutumia tukimaka na igwithi twendete kuigua uria Ngai arahuthira andu niguo twendete kuigua uria andu a Ngai marahunjia mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu na Ngai witu ni muiguatha wimenyerere andu akiruka kia uiru leke twambe tuheo rwimbo tuingire thiini ibuku ria Danieli 4 kamuraini ka 19 tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akirakara imatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ
Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria, nake Nebukadinezaru agĩtaha andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ twaria ũhoro wa ũiru, na ũngĩmenya neighbor waku e ũiru hoya Ngai mũno, ũngĩmenya nĩ ũciaranĩirwo na andũ a kĩruka kĩa ũiru hoya Ngai mũno, ũngĩmenya wĩna arata ũiru hoya Ngai mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũrũĩrĩra kũrĩ andũ a kĩruka kĩa ũiru, na nĩ waingĩ Kenya, na nĩ waingĩ makambuni-inĩ, na nĩ waingĩ biacara-inĩ. Ũguo andũ a ũiru me kũndũ guothe. Ihiko-inĩ ũiru ndũraga, mĩciĩ-inĩ ũiru ndũraga, makanitha-inĩ ũiru ndũraga. Nĩkĩo njũragano cingĩhĩte, tondũ ũiru nĩ gĩkuũ. Ũiru nĩ gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Danieli 4 kamũra-inĩ ka 19, hĩndĩ ĩyo Danieli ũcio ti Beliteshazaru akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte, namo meciria make makĩmũtanga. No mũthamaki akĩmũcokeria akiuga ũũ, atĩrĩrĩ we Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu, ona kana ũtaũri wakĩo. Nake Beliteshazaru akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete, onaguo ũtaũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amũku aku. Haha githĩ ndwaririkana nĩ tũragĩthomire na tũrakĩrĩkanĩra nawe ndũkae kũmenyera andũ a Ngai, ndũkae kũmenyera the anointed one. Nebukadinezaru onaga ta maciarĩtwo na Danieli, ũguo ona akĩmwĩra atige kũmaka nĩ kĩroto gĩkĩ, eciragia gĩgũtaũrwo gĩkĩa bũrũri kana gĩkĩa andũ angĩ. Na ndĩrakwĩra andũ aingĩ nĩ monagio cioneki na makonio iroto, no ũgathondeka kĩroto kĩu wonio ti gĩaku, wonio gĩa tata wanyu ũcio kũrogaga, ũcio Mũkalidei. No Ngai nĩ akwaragĩria na njĩra ya kĩroto na kĩoneki nĩgetha ũrũgame wega. Na Ngai nĩ agũkũmaga na kĩroto na kĩoneki ũgeciria nĩ andũ angĩ marakũmwo. Ngai nĩ agũkanagia na njĩra ya iroto na cioneki ũgeciria nĩ andũ angĩ marakanio. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega gũtaũkwo kĩroto kĩrĩa warota nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha ũkamenya kana nĩwe ũrakũmwo nĩ Ngai, kana nĩwe ũrerwo wĩtie ihoya rĩa ũgitĩri, kana nĩwe ũrerwo nĩ ũratũmwo, kana nĩwe ũrakanio maũndũ ma waganu. Mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru ndataũkĩtwo kĩroto gĩkĩ nĩ gĩake, ndataũkĩtwo mũtĩ ũcio mũruru ũroneka kũndũ guothe, ndataũkĩtwo nĩwe, tondũ wokaru ũrĩa arĩ naguo, na hinya ũrĩa arĩ naguo, na ũhoti ũrĩa arĩ naguo, na ũtonga ũrĩa arĩ naguo mũthamaki ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndataũkagwo kĩroto gĩkĩ nĩ niĩ nderotera. Na rĩu ningĩ nĩ aingĩrĩtie ngoro ya kũmenyera Danieli thĩinĩ wake. Nĩ amenyaga Danieli no arĩ mũtaũrĩra, na eciragia meciria-inĩ make, ona gũtuĩka tiguo handĩkĩtwo nĩ ũrĩa niĩ nyonaga, eciragia ta Danieli angĩmũtaũrĩra na bĩba ya mũndũ ũngĩ, tondũ nĩoĩ Danieli nĩ mũtaũri wa iroto. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo andũ aya maremwo nĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto gĩkĩ, mũthamaki akĩgĩa na mwĩhoko na mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ nĩ amenyaga Danieli, Ngai wa Danieli nĩ Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ Ngai wĩ kĩhoto,
na nĩ Ngai ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Na Ngai aguragia maũndũ marĩa mahithe na njĩra ya iroto na cioneki. Na nĩkĩo arenda kũguũria gũthira kwa mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩkĩo arenda kũguũria gũtemwo kwa mũthamaki Nebukadinezaru, nohwo na mũrĩnga kũrĩa gĩthaka ta wa mbũi mũrĩndũ, kana ta nyamũ iria irĩithagio mbũri na ng'ombe na huria na indo iria ingĩ. Na nginya ihinda nĩ itue rĩrĩa gũkorwo kũu gĩthaka aihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ. Nowe ndarataũkwo kĩroto nĩ gĩake, arona nĩ kĩa neighbor, arona nĩ kĩa mũndũ ũngĩ. Na tondũ nĩ mũthamaki ũtarĩ mwĩnyihĩria Ngai, na agũaga agĩũkagĩra nĩ wa mũrimũ wa kĩbaba, ũguo hitho cia Roho Mũtheru itingĩkorwo ciĩ thĩinĩ wake, tondũ Roho wa Ngai ndaingĩraga gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wĩna ũhinga. Ndaguũragĩria mũndũ wĩna ũhinga ũndũ, kana mũndũ wĩna rũthũũro, kana mũndũ wĩna mwĩtĩo, kana mũndũ wĩna ũiru ta ũcio twaria ũhoro waguo. Roho wa Ngai ndangĩiganĩra ta hau. Ũngĩgĩa ngoro ya ũiru na ngoro ya ngũrũ na ngoro ya rũmena na ngoro ya wendi wa mbeca na ũhinga mũingĩ, Roho wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ waku, ona niĩ ndangĩiganĩra thĩinĩ wakwa. Ũngĩtuĩka mũndũ ũtekũrũgama ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ũtuĩke mũndũ wa kunanga maathani 10 ma Ngai, Roho wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ waku. Ngai witũ aroheyo goci. Mũthamaki akĩra mũthamaki mũndũ gwĩtwo Danieli ũcietaga Beliteshazaru, tiga gũtangĩka ngoro. No ũngĩ ũkĩhana Nebukadinezaru. Angĩkorwo andũ arĩa othe ogĩ nĩ mararemwo nago na aragũri nĩ mararemwo rĩ, oni ngacoka ngahithũria mũndũ ũmwe wa arĩa marindũrirwo ngamũrehe hakuhĩ na niĩ, no ũngĩ ũhana. Ithuĩ tũrathoma na haha kamũra-inĩ gaka na ũkaigua atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ka mbere, nĩ kamũra-inĩ ka mbere, no kamũra-inĩ ga, I mean chapter 4 verse 4. Niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka, ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Ũrakĩona nĩ mũndũ mũgacĩru, abatara mũthĩnjĩri Ngai akamũrehe, abatara mũndũ mũgo akamũrehe. Na rĩu nĩ gwathũkire ũmũthĩ tondũ ago na aragũri nĩ matukanire na ahoi Ngai nĩ matukanire, ahoi Ngai nĩ matuĩkire arogi, andũ othe magĩtokoyana. Mwathani arogocwo. Na Ngai arotũteithia arĩithi tũtige kũhũthĩrĩrwo nyũmba-inĩ cia andũ arĩa atongu na arĩa meigweta na arĩa marĩ ngumo. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũũgĩ na atũhe ũtaũku. Mũthamaki akĩra Danieli tiga kũmaka na tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu, tondũ ndareciria ta kĩngĩkorwo gĩ gĩake, ndareciria ta ihinda rĩa gũtemwo rĩngĩkorwo rĩ ikinyu. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai arotũteithia na atũhe ũũgĩ nĩ tondũ nĩ ũũgĩ tũtarĩ, nĩ ũmenyo tũtarĩ. Tũtimenyaga Ngai agĩtwarĩria agĩtwĩra ihinda rĩa ũgwati nĩ rĩkinyire, tũtimenyaga Ngai agĩtwĩra ihinda rĩa kwanangwo nĩ rĩkinyire, tũtimenyaga. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ tũtirĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Tũtimenyaga ihinda rĩa gũkua tũkĩarĩrio nĩ ikinyu tũkaga gũtaũkwo, ihinda rĩa gũthira tũtimenyaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtitaũkagwo nĩ mahinda na mathaa, nĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyoni iria Jeremia arĩtie ũhoro wacio, ndirahũgĩ na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru, iria ikũranaga na ikamenya mahinda macio ma gũthama. No maandĩko makoiga andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Tũtirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova, tũtirũmbũyagia kĩrĩra kĩa Ngai, tũkĩrĩtwo nĩ nyoni. Na nyoni ũmenye ĩkamũtwe kaigana kanyamũ gaka, no ũraringithanio nayo gakuonia nĩ ĩgũkĩrĩte.
Mwathani arogocwo. Tondu mandiko moigaga thungururu, ndirahũgi, mũrwaru, cũcũ wa njoka nĩ ikũranaga. Ũguo nĩ njũgĩ nĩ irĩ hakiri, nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No andũ arĩa makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, andũ arĩa magũrĩtwo na thakame igũrũ mũno ya gatũrũme, andũ arĩa matũmire mũrũ wa Ngai aingĩre kaburi-inĩ na thikũ ya gatatũ ariũke, andũ arĩa matũmire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai etie cabi kũrĩa irima kwa ndaimono na akĩnengerwo bungũro, matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwana wa mũthamaki ndararũmbũiya ũthamaki ũrĩa wĩ kwao mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩrĩirwo, na tũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tũgĩe na ũndũ ũcio wa kwenda gũtuĩria na kũrũmbũiya kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩrĩra gĩtegũcenjia na kĩrĩra gĩtekũgarũrũka. He mũndũ ũmwe wathekirie mũno, akĩnjĩra korwo nĩ ta ũmũthĩ ũyũ Jesu arakua, ndangĩamba magomano-inĩ ma njĩra. Athĩnjĩri Ngai mangiuga ambwo na thikwo kanitha-inĩ thĩinĩ kũrĩa mekũhota kũrangĩra. Akĩnjĩra onaga nĩ angiuga ambwo kanitha-inĩ, mangiuga ambwo kanitha-inĩ korwo nĩ ũmũthĩ, kũrĩa athĩnjĩri Ngai mekũhota gũikaria kĩimba kĩu, tondũ meciria-inĩ mao meciragia no mone agĩikũrũka kwa ngoma. Meciria-inĩ mao meciragia no mone akĩriũka. No meciria maitũ nĩ mahĩtanĩtie na ma Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ a Ngai managerera ruo-inĩ, andũ a Ngai managerera thĩna-inĩ, andũ a Ngai managerera ruo-inĩ. Rĩu ona maikaraga na mwĩhũgo, tondũ makoragwo marĩ most wanted ũthamaki-inĩ wa nduma, na nĩguo ũratawara thĩ. Tuko katika hali ya utawala wa shetani. Twĩ ũthamaki-inĩ wa nduma nĩguo ũratawara. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ atũteithie na atũrũĩrĩre na atũhotanĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndũkanamake nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngoro yaku nĩ ĩtuĩkaga ya kũhũthia maũndũ. Ngoro yaku nĩ ĩtuĩkaga ya kwamũkĩra maũndũ mothe marĩa mega maroka. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa Ithe witũ Ayubu erire mũka, anga tũrĩ na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki. Githĩ moko maya toma mamũkĩrĩte mbarathi, githĩ moko maya toma mamũkĩrĩte nyũmbũ, githĩ toma mamũkĩrĩte ng'ombe, githĩ toma mamũkĩrĩte ciana. Tũkĩrekio na hĩndĩ ya gũthira moko maya mamũkĩra maũndũ macio moru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai akũiguĩrĩre tha mũno, ndũkae gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ndũkae kũninwo nĩ mwene hinya na mwene ũhoti, nĩ tondũ wa kũnyarara na kũira na kũmenyera maguta ma Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthamaki akĩra Danieli, tiga gũtangĩka. Ai, ũtaũri wa ithe ũtokoragwo gwitũ mũciĩ, ũkoragwo nyũmba-inĩ yakwa. Nĩguo nyonaga tarĩ guo igaga. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Atĩ reke tũthome kamũra-inĩ gaka, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete. Onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amũku aku. Gĩkĩ nĩ kĩmako, wona Danieli akĩaria ũguo nĩ kũmakamaka.
Ngai witũ arotuteithia. Atiriri, uhoro wa muti ucio wonire ri, wawonire ukineneha, ukigiaga na hinya, nako gacumbĩrĩ kaguo gakihutia matu-inĩ, ningĩ muti ucio ukonagwo nĩ arĩa matũire ituri ciothe cia thĩ. Danieli nĩaingĩra ũgĩ-inĩ wake, nĩaingĩra area-inĩ yake, na nĩaingĩra kĩheo-inĩ gĩake kĩrĩa ahereirwo igũrũ gĩa ũtaũri wa iroto. Na nĩnjũĩ andũ manaheo ũgĩ wa ũnabii, nĩnjũĩ andũ manaheo iheo cia kũhoera arwaru na makahona, nĩnjũĩ andũ manaheo iheo cia ũini wa nyĩmbo cia ũguũrio wa Roho Mũtheru, na ndoiga cia ũguũrio wa Roho Mũtheru, andũ othe moigaga nĩ cia ũguũrio wa Roho Mũtheru, we nĩwe ũkwĩmenya, tondũ rwĩmbo rwa ũguũrio wa Roho Mũtheru ndũngĩguũrĩrio wĩgoce. Ũguũrio wa Roho Mũtheru nĩ wa kũgoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ti rwa kwĩgoca na kwĩyambararia na kwĩraha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩnamo. Na nĩkĩo nyĩmbo nyingĩ itiharũrũkagia presence ya Ngai thĩinĩ wa makanitha-inĩ ona thĩinĩ wa ciũngano-inĩ, tondũ ikoragwo cia andũ, ona nĩ njũru gũkĩra cia kũinĩra mũthamaki, iria tweragwo hĩndĩ ya music ciĩtagwo patriotic songs. Mũthamaki nĩ arĩ nyĩmbo ciake. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ hĩndĩ Danieli aingĩra area-inĩ yake na aingĩra wabici-inĩ yake, na nĩ hĩndĩ ekũrutithia ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wĩra. No harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra, we wĩ kĩheo gĩa ũtungata, we wĩ kĩheo kĩa ũnabii, we wanarota maũndũ na makahinga atĩ Ngai akwaragĩria mbere, kĩheo kĩu kĩorĩire kũ? Ũtungata ũcio worĩire kũ? Coka magomano-inĩ ma njĩra, tondũ kĩheo wĩ mũhe. Tatiga kũblame ahunjia uge nĩ ahunjia makũninire, tondũ nawe kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ weninire. Tondũ Danieli aingĩra area-inĩ yake ndegũthiĩ kũheana matũhũhũ, egũthiĩ kũheana ũhoro kũringana na ũgĩ wa Ngai ũrĩa mũhete. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndetirwo nĩ mũtumia ũmwe gwake itũũra rĩa haha Gĩthũngũri, akuithĩtie mũthuri. Ngĩmwĩra tũtithiaga mĩciĩ ya andũ na ti gũtũrĩka. Nĩ ahunjia igana mathirire mĩciĩ-inĩ ĩyo? Nĩ ũtungata ũigana atĩa? Kana nĩ iheo cigana atĩa cithirĩire mĩciĩ-inĩ ĩyo ya athuri na atumia nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe? Nĩ andũ igana manakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ũtungata kana fellowship, ũgakora mambĩrĩria njukũ, kwaya gũkorwo nĩkĩo Ngai aharekire ngwatanĩro icio iharagane na ithire. Tene nĩ mũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ mwago na kĩarĩ cama ta ngwatanĩro. Nginya mũthenya wa kiumia nĩ wĩragwo nawe nduokire fellowship mũthenya wa Wednesday, warĩ kũ? Wacirithagĩrio tarĩ kanitha ũtĩ, ũkarigwo gĩkorwo nĩ fellowship rĩ kanitha. Nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai nĩ aceraga mĩciĩ, na Roho wa Ngai nĩ aragia maũndũ maritũ mũno, na atumia arĩa makorwo manyitĩtie fellowship ĩyo na athuri acio matiarekagia. Kũrĩ wĩra marutire mahinda macio, wĩra wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai.
Ngai angĩririkana ũtungata ũrĩa watungatirwo nĩ atumia acio na athuri acio arĩa matungataga na mati kanitha mũna, tondũ rĩu wambĩrĩria kuona kanitha wanyu. Teheria ũrimũ wa kanitha wanyu, teheria ũrimũ wa dini yanyu. Ngwatanĩro ĩno yathiagwo ngwatanĩro, ũgakoraga andũ ona mahoire nĩ makomire thĩ. No kaigua kiugo kĩrĩa kĩrahunjio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio kana mũrũ wa ithe witũ ũcio na ti mũhunjia, nĩ kiugo kĩna upako, nĩ kiugo kĩna ũrutani wa Ngai. No rĩrĩa ciaingĩririo itatĩ nĩho ciagwĩrĩire. Ona Saitani agĩũka na mũtumia mũhonoku, arĩ ndĩ mũhonoku. Ona tũronire atĩrĩrĩ, mahoya maya to ũguo, nĩ mwĩtũgomanĩte gũkũ no ũndũ wa Ngai. Mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ, njukũ ikĩambĩrĩria kũingĩra. Njukũ ciaingĩra gũkĩingĩrĩrwo roho wa mbeca. Na rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, tondũ atumia twĩragwo twĩbange-rĩ, nĩ tũgũthondeka kĩama gĩa cumbĩ, nĩ tũgũthondeka kĩama gĩa cukari, nĩ tũgũthondeka kĩama gĩa kũgũranagĩra maguta, na nĩ kanitha, nĩ mwaingĩria itatĩ, mũkĩingĩria biacara. Mwaingĩria biacara, wendia na ũgũri waingĩra, Jesu agĩthenga. Oiya na tũronire atĩrĩrĩ, tũthondeke ngumbato nĩgetha mũtumia ũyũ agĩa na thĩna na ciama ici irongoragĩrio mathĩna. Ndiĩ ndaigua kĩama gĩthondeketwo kĩa graduation, kĩa mohiki, kĩa maũndũ maingĩ. Nĩkĩo onaga ona ciama iria cianathondekwo nĩ athuri agĩthũngũria Kiambu, hakwa Mũrang'a, maciĩtaga wĩthike wĩ muoyo, wĩthikũrie wethika, weka atĩa. Magakua tondũ nĩ kĩama kĩna mbeca na nĩ kĩama kĩhande. Bwana asifiwe sana. Ĩni ciama ici cia tukutendereza, cia tũmĩrigo, andũ matakuanagia tũmĩrigo, mathuthuragia maũndũ na njĩra ya Roho Mũtheru na makĩambia gũtengwo nĩ andũ. Ndũkĩaria nĩ wahonoku thingi, marumanagia na Maria nyina wa Jesu. Tũma tũu twaigana twahurunjire kanitha wa Ngai fellowship-inĩ ũrĩa wokire nako Ngai. No nyende tũmenye no tũmũhoere tũmugithie ihoya rĩa toba, tondũ nĩ aharaganirie ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ. Gũtirĩ kanitha ũtathiaga fellowship na ũkaruta kĩbaũ kana 10, na atumia makĩgũra maploti na mĩgũnda ciama-inĩ icio iria mararũĩra ũmũthĩ makĩenda gũciendia. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ. Tũkurubu tũu tũkiuma hau tũkĩingĩrio kanitha. Waingĩra thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩa atumia kanitha, Theophilus Women Group, ũgatuĩka nĩ mũkũruta ka 50 ga thĩna ũngĩoneka. Na matirutaga ka maũndũ mangĩ, ona matirutaga ga gũsapoti ũndũ ũngĩ. Tũbeca tũu tũkambĩrĩria gũkombanĩrwo kũu. Niĩ nĩndatũregire na ngiuga ndigũtwenda. Titũrĩhe horo, titwĩke atĩa. Nĩ twa njukũ, na waga kũruta ũkamenwo nĩ ũrĩa ũroya. Ona ndũkwarĩrio ciumia 2 nginya ũkaruta, ũgĩthiĩ kũruta ũgathekio. Nĩ wonekanĩrwo mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arogĩũkaga gũkũrora. Mbeca ikĩharagania wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũu tũmaguta mũgũranagĩra na tũmĩtu tũu mũgũranagĩra nĩ twathũkirie wĩra wa Ngai. Ngai arotũteithia. Na ngwĩciria nĩ twanyitana na twĩ hamwe. Ndiũĩ kana we wanekora lebo-inĩ ĩyo ya gũthiĩ fellowship ĩyo. Ũgacoka nĩ harĩ watho. Na watho ũcio nĩ wangenagia. Mũtumia wa kanitha amenyekanaga na mwĩhumbĩre wake. Mũtumia wa kanitha amenyekanaga na mwĩhumbĩre wake. Niĩ ndari ũhoro wa nguo wa mĩhumbĩre. No nĩ kuonekanaga haya mũtumia ũrĩa nĩ wa kanitha. Rĩu mũthĩ gũtiragwo nĩ wa kanitha, mũtumia ũrĩa no mũthuri ng'ani. Manyuaga nake.
Tamaka mathia kirabu nake ĩũguo ikarĩte rĩ ahana gũthiĩ kĩrabu no tene merana mũtumia ũrĩa nĩ wa ngwatanĩro ona nĩ mũhoi Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩguo irio ikĩingĩrio maruga-inĩ macio fellowship-inĩ icio wakorwo waku nĩ ũrahota kũruga kamũcere na nyama nĩguo kagwo mũno guokagwo nĩ nginya chairman wa kanitha na treasurer. Kwanja ũrokorwo nĩ ũraruga gacai kamata na gatubia gwaku nginya mũtungatĩri nĩ okaga fellowship atĩ nĩ wakĩmenya tũgathi kwa mwarĩ wa ithe witũ Lecho wa Ngarĩ. Nĩ ndĩronire mwarĩ wa ithe witũ ndĩronire tondũ nĩ njagĩte handũ hangĩ ha gũgũcerera rĩ ngũcerere haha ngwatanĩro-inĩ ngĩmenyaga mũciĩ ngĩrathimaga mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndubia ya mũtwara na kamũcere ka nyama na ndũma na matiarugagĩrwo marenge. Woi kũrĩa gũtangĩoneka nginya parking ya ngari rĩ gũtiathiagwo fellowship gwathiagwo nĩ andũ atatũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Nĩ thire mĩhang'o ĩ mũhoere twĩ hamwe ngoro mwĩrĩ nĩguo tũtarĩ hamwe. Woi no nĩ tondũ kũu gũtingĩoneka parking na tũtitwa gũikarĩra kuo rĩ nĩ tũhobokanu gũkĩambĩrĩria mũthutũkanio wa iruka thĩinĩ wa fellowship. Ngai arotũteithie. Mathĩna macio mambĩrĩria Ngai agĩthama mĩciĩ-inĩ Ngai agĩthama makanitha-inĩ andũ magĩtukana andũ magĩtokoyana. Ngai arotũteithia nĩ twanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nancy Wanjikũ mũndũ ndagwetaga kĩgongona kĩrĩa athiaga kiro ũguo we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ mathiaga na ũgakoraga kũrĩa andũ mena hinya nĩ mathiĩrwo nĩ nginya treasurer wa kanitha alafu kũu nĩkuo gwekagwo shopping. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũcio. Nĩ tũkĩonire mwarĩ wa ithe witũ tũtingĩũka gũkuona moko matheri. Mwathani arogocwo. Ngai anenehe. Niĩ nyonire ngũrehere kamũtu na ndũma 2 na gacukari tondũ nĩaramenya nawe nĩ ũkahota gũthiĩ nako gwake. Nĩguo kũgwatio wagwatio nĩ gũkomberwo wakomberwo cukari ũcio. Ũkĩingĩra gwake arogaga bagi we tanjigĩra kabagi gaka na harĩa tanyitĩra kabagi gaka gatiragwo njaũra to ti hĩndĩ ya waũri ti hĩndĩ ya rũracio. Nyitĩra kabagi gaka na magĩkoya agathukio ũguo. Atumia nĩ ega atumia ya Ngai athukio ũguo nĩ amenyaga ũcio nĩ mũtu wa ngano na cukari kilo 2. Niĩ ndiũĩ moko ma atumia na nĩ ekũmenya angĩenda kũmenya mũcere kana nĩ wa Bishori kana nĩ wetagwo wa Pakistan ageragia haha. Nĩ thekio mwarĩ wa ithe witũ akamenya ũcio mũcere nĩ wa Pakistan akambĩrĩria inegene na ngoro. Niĩ ndamũtwarire wa Pakistan githĩ ndiamũtwarire wa Bishori arandehera mũcere wa gakũnia nĩkĩ? Maũndũ macio nĩ mekũhoeka mambĩrĩirie mbara hau. Tamaka ndamũtwarire niĩ cukari kilo ici atumia anga nĩo mambĩrĩirie ngwatio. Ndamũtwarire cukari kilo 2. Tamaka haha ndaigua nĩ mũtu wa ngima na cukari kilo 1 haha ona itarorete. Niĩ nĩ ndamenya niĩ thamiri yakwa ndĩhenagia. Thamiri yakwa ndĩhenagia. Tamaka niĩ ndamũgũrĩire nginya maguta ma kũruga. Twametaga mathararĩ to tũtiũĩ kuga nĩ ma salad. Mathararĩ maguta ndĩramũgũrĩire mathararĩ. Maguta mathararĩ nĩmo ndĩramũtwarĩire ngĩthiĩ fellowship. Tamaka ndehera ma gũthima marĩa mahana ngima ũguo macio. Bwana asifiwe sana. Fellowship ĩyo nĩ ũkuona Ngai ĩtekuonekana na kũrĩa mũthire ũtwarire mũcere wa Pakistan na we wareheirwo wa kĩrĩa wa pilau. Rĩu rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na ithe witũ.
fellowship nĩ cianinirwo nĩ Saitani na waganu ũkĩingĩra fellowship-inĩ icio, ũgakoraga he tũthuri twĩho tũtahingaga ritho tũikaraga tũrorete mũtumia wene ũguo, ũtheri wĩkarĩ mai-inĩ ũthere, no akĩhingũra ritho ũguo akahingũra na mũtumia wene. Angĩ makĩgoca Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme na maitho me harĩa nyondo-inĩ cia mũtumia wene, nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ Jesu, nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. Fellowship ĩkarĩka no ĩrarĩka ĩna maitho ma ngũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio fellowship ciana thiũ no hinga, hau nĩho andũ mambĩrĩirie kũninĩrwo nĩ ndaimono, tondũ rĩrĩa andũ manyitanaga fellowship na hĩndĩ ĩyo itiarĩ na mũthutũkanio wa makanitha, nĩkĩo gĩtũmaga wone na macakaya mangĩagĩire itũũra kwaheanagwo kanitha ũyũ ũhunjie, ũyũ ũngĩ ũhunjie rũciũ, ũyũ ũngĩ ũhunjie rũciũ, andũ makanyitana, andũ marĩ na ngwatanĩro njega. No rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kuona andũ ao nĩ maratahwo nĩ tũkanitha tũtũ twa gĩthirĩ, tũtũ tũrambĩrĩria na ha tũkanitha tũtũ tũrambĩrĩria tũtũ tũtheophilus, na nĩtuo tũraoccupy thĩ mũkĩendaga na mũtekwenda. Haya kiugo gĩgĩtuĩka gĩtikambĩrĩria kũigĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Kiugo nĩ thani atĩ nĩ gĩgũtihania, kiugo nĩ ngwacĩ atĩ nĩ gĩkũbuthania. Ũhoro ũkĩgarũrũka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũrũĩrĩra, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Ona gũkĩrĩ kũndũ no mũthĩ ũkũngĩarĩrie fellowship we ndũngĩthiĩ, tondũ wa rũthũũro rũrĩa mwĩnaruo na mwarĩ wa ithe wanyu ũcio, tondũ nĩ ũrokire kũmenya heagwo date nĩ chairman wa kanitha na nĩ wendaga chairman wa kanitha na wenda kwaragĩria, kana nĩ ũrendaga mwanake waku ahikio nĩ mwanake wa chairman wa kanitha, na rĩu mwanake wa chairman wa kanitha ndarona mũirĩtu waku, na nĩguo Black Beauty arenda ũrĩa mwerũ wa Turesara mbara ikanene haĩ. Rĩu kwĩ fellowship kũu gwa Turesara we ndũngĩthi, tondũ wĩna ũru mũingĩ mũno na mwana ũcio wa Turesara ũcio ũrahikio nĩ wa chairman. Nĩ tondũ tũu Kristo tũmũgerete thĩinĩ watu. Amen. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Njĩtagwo Gĩthirĩ na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Tũbara ningĩ tuohiki tũkambĩrĩria youth-inĩ. Ũgakoraga na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga atumia aya akuhĩ Ngai amateithie mũno na gũkinyia riboti tene. Nĩ ũkoraga rĩngĩ atumia cia akuhĩ nĩ ateithie mũno ũhoro-inĩ wa ihenya. Nyina wa ng'ania, nĩ ndĩronire mwanake waku marũgamĩte na mũirĩtu wa ng'ania, na ndĩrakwĩra maraikarire mathaa ngũkuonia, mathaa nyũkwa, mathaa ngũkuonia, mathaa matatũ nginya ndume ĩraingĩra, niĩ ngĩmeyonagĩra na maya makwa. We ũrekaga atĩa rĩu nja ũtukũ na we wĩ mũgũre? Githĩ ti kuonania nĩ ũtigĩtie itherũka? Githĩ ti kuonania hena gathĩna? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ukahurithania andu kanitha ati tondu mwanake wa ng'ania nero na muiritu wa ng'ania urenda muria ati kamwendaga andu morania ati andu a Ngai na ni murenda na kianyu na iritu anyuma toko ni inyu muohire ihiko cia ciana cianyu ni njuku toko ni ithu tuohire ihiko ciana keitu na iritu itu riu uguo nitakuga we ona niwe warerire kihiko kia rume kwa rume na kihiko gia tumia gwa tumia tondu urenda anake marugame na iritu urenda anake marugame na anake amen Ngai witu arotuteithia ario na areithe witu na Ngai witu arotuhonokia ni kuri andu arathime na gukinyia riboti mwanake waku ugika uhiki ndurabatara kwamba kuruta kandi urabatara kwamba gwita ucio mutaririo mwira na mwanake wakwa ni areka uhiki icio ni kandi na ite waneana itura-ini kuma hau athia akiraga ucio akira na ni uhoro ucio ndioiguite kuma mugaga ati na githungu from the source of ndioiguite kou ndugutinda ukiruta kandi nyingi ni kuri andu mahana uguo ndugutinda ukiruta kandi nyingi na ciakwa matiaragia moi kwaria ciakwene heri boro ngenagia muno roinitwo ni Pastor Paul Kuria ndiriroragira ngatheka muno rwa mukinyi uhoro Ngai toro tuteithia na nithiurie Paul Kuria atiriri ari na revelation iriku tutiwaine no ringi mundu ni amenyithanagia na mundu no gatua ni muwaine no kamwira wa mumenyete tene ukienda guthoma kindu hariwe ndimurie ta njira atiriri Pastor Kuria ukiina rwimbo ruru weciritie atia ni ndetire hece ndungu twindugu muno ngimwira rwimbo nyimbo ciaku ni ndiciendete muno na ndicithikagiriria muno no he rwimbo rundigithagia na ningwenda undaririe na ndaririe ngimaka muno rwimbo rugaga miti niyo imagarire ithie gacarie muthamaki nye mwathurire mitare ituike muthamaki wa akindariria ngikena tuikarite onake thi metha-ini gwakwa no ndu ucio ngigoca ngimwira nie ni ngwenda muroithe witu tondu ngoro yakwa ni kwendete ndariria haha ndiuragia ni tondu wa uru na ndiuragia ngichallenge undu ucio nigetha menye na ngene tondu ringi revelation ingi ni ikoragwo ciehithe na maundu mangi utangiguuririo ni mundu ndungime ndotwari na mutumia wakwa ucio ni uira wiho ngimwira nyimbo ciaku ni ndicithikagiriria muno hece no rwimbo rwaku rumwe no runyendaga kumenya uria woigaga ta uria muratinda mukinjuria uhoro wa riri gicunji kiho kina gitaririo miti niyo imagarire ithie gacarie muthamaki kwanja riu hau niho hamakagia ati na inye mwathurire mitare Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni mwihokeku muno mwathani arogocwo muno na ningwenda ndorere rwimbo ruu rwa hece ndungu na rwa Pastor Paul Kuria ruhurwo Theophilus TV rutigekirwo YouTube-ini tutikae kurengerwo niturengagirwo ciekirwo nyimbo ingi nikio muonaga tukihura ciakwa content iyo tutingia content yene twikire YouTube-ini Ngai witu ni mwihokeku na ni njui Ngai witu ni muiguatha gatagati-ini kamo muthamaki ugwitwo Nebukadnezaru ni aramenyera Danieli tori andu mamenyerire Ngai tori andu mamenyerire wira wa Ngai mwathani arogocwo na agatua kiroto giki ararota ni andu ararotera agatua kiroto giki ararotera tigiake na niramenya Danieli aritaura uria kwenda Bwana asifiwe sana no uguo tiguo ihinda ni ithiru ni giaku kiroto ni giaku kiroto Ngai witu ni mwihokeku ndona maciciko ni arui ninywe mwathurire mitare
nituike muthamaki wanyu ende ariwa rioka mekenge ni uguo Ngai amurathime muno. Danieli akimwira uhoro wa muti ucio wonire ri wawonire ukineneha ukigiaga na hinya muti ucio. Bwana asifiwe sana. Na kugacumbire kaguo gakihutia matuini ningi muti ucio ukonagwo ni aria matuire ituri ciothe cia thi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 21 namo mathangu maguo magathakara ona maciaro maguo makaingĩha ningĩ maciaro macio maguo marĩ maiganu ma kũhũnia thĩ yothe ona cio nyamũ cia gĩthaka rĩ ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana kamũra-inĩ ga 22 we mũthamaki witũ ta thikĩrĩria haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Mũka no ngũmũtarĩria. We mũthamaki witũ niwe ũgerekanĩtio naguo tondũ niwe ũnenehete ũguo ũkagĩa na hinya naguo karu waku ũkaneneha ugaikara ta ukinyite o iguru ningi wathani waku ugakinya o ituri-inĩ cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra haha tareke twambe tuheo rwĩmbo twambe tũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha tũcoke kamũra-inĩ ga 22 tuhe rwĩmbo. Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hathari kanya nijui rugendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Gukinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu.
njui ngatura na Jesu ndaguthaitha kwenda umenye kwiri ni ugathira nduri na kirigiriro mucirociro wa iguru na nikio wiriragiria ikeno cia guthira gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Hallelujah. Gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Mwathani arogocwo. No ndirakora andu nimakomentete muno thimu-ini na Ngai amurathime na mwike wega. Agikorwo kiugo ni kirakwariria na ni kiraguteithia ngumonogoci icokerere Ngai. No rekei tutige guthaka na kiugo na tutige kumenyera maguta ma Ngai. Tondu kiria twikaga ni kwigutha githuri na no makugere ngero. Mwathani arogocwo. Waya gukorwo uriaga na ukanyua ni tondu wa gutia maguta ma Ngai, kiugo kia Ngai, uthamaki wa Ngai. No riria uima njira-ini ukorana na uhoro ucio, Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ndakwira Danieli wabici-ini yake riu na ndona andu maranjuria kana rwimbo ruu rwa Hece ni mandiko. Ni mandiko na no ndona no njokeirie thimu-ini ni Mrs. Mwai. Ni mandiko, ni anjirire ni mandiko, akanjirire tarehe Biblia mutungatiri na ngikena muno na ni ndingiaga kuria kiuria tona ni nyendete kurutwo tondu mandiko moigaga mwendi kumenya ni mwendi gutarwo na muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Na nikio ngurire ni kuri ahunjia matangienda guthikiriria ahunjia aria angi mendaga o mathikiririo. Ni wega guthikiriria mundu ahota gukona ndumiriri yaku. Mwathani arogocwo. No ti kwagaga, ti kurura. Thiini wa Danieli 4:22 we muthamaki witu niwe ugerekanitio naguo tondu niwe unenehete uguo ukagia na hinya naguo ukaru waku ukaneneha ugaikara ta ukinyite o iguru ningi wathani waku ugakinya o ituri-ini ciothe cia thi. Ni urathikiriria uhoro ucio ni Danieli riu uraria. Mandiko makoiga atiriri kamari-ini ga 23 nigetha nginyie hau. Ningi haria muthamaki onire murangiri mundu mutheru, ha niho ngwenda tuhinge naho. Ningi haria muthamaki onire murangiri mundu mutheru agiikuruka oimite iguru akiuga temai muti uyu munuhe no mureke githuki kiaguo hamwe na miri yakio giikare thi gitakuritwo giture o hau nyeki-ini iria nduru ya githaka gikiohe na muringa wa kigera na gicango kihaha ngurure gikiohe na muringa wa kigera na gicango na kiihugagio neime riumete iguru ningi mureke arianagire na nyamu cia githaka na ahitukie mahinda 7 atarie uguo. Bwana asifiwe sana. Tereke tucokere ringi kamera-ini ga 23 tuthome kahora nigetha unyite. Na ndakwira riu wa Danieli wabici-ini yake na ndari no hinga, ndari na rumena, ndari na ruthuro, ndari na njuko,
ndarĩ na kwĩenda, ndatongoretio nĩ tamaa ya mbeca, tondũ menye wabici-inĩ ya mũthamaki ĩno andũ aingĩ ona mangĩnengerwo ndũmĩrĩri ya mũthamaki ta ũmũthĩ, ta rĩu ta ũmũthĩ gũtuĩke nĩ ndatũmwo kũrĩ mũthamaki witũ na Ngai ahingũre njĩra nginye kuo, ndĩmwĩre mũthamaki witũ Ngai akũrathime, ndĩna ndũmĩrĩri yaku, njĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ akwendete, ngũcoka ndĩmwĩre atĩrĩ no kĩnengere cia maitho ici cia maitho ndimenyaga maitho nĩ cia kũgũra macicio kana ikoci cia kĩ, arabu angĩaga kũnengera na ndĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ndũmĩrĩri ngũtwarĩte, we ĩgũkorwo arĩ mbara. Ta makathire kwĩ mũthamaki ndanahe ona 10, ngwĩciria ona no magĩkoragwo na wĩra mũritũ, tondũ ona ndũmĩrĩri mwamũkĩra no mũgwĩtio cia maitho, na ũngĩaga kũneana cia maitho nĩ ikoragwo kuo nginya kĩgongona-inĩ, ndiĩ kana no nĩ kũigua ndakĩiguire, na harĩa ndaiguĩrĩire ti handũ ingĩhota gũcoka thiĩ ngorie ũguo ko nĩ handũ ingĩthiĩ kũria rĩ no ndĩmahũrĩre thimũ ndĩmete ndĩmorie ũguo nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona tũticokera kamũra-inĩ ga 23 kei tũgathome rũciũ, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Hoyagĩrai na niĩ ngamũhoera. Mũthenya wa rũciũ nĩtuo tũgatũngana nawe Kawangware ũkuoya ngari namba 46 cia gũthiĩ Kawangware ũgerere Gĩtanga Road, ona wagerera Naivasha Road no sawa, ciothe ũkumĩra stage soko kana Mũrango soko, harĩa gatagatĩ thoko-inĩ nĩ ũkuona nyũmba ndaihu ya ngire yandĩkĩtwo Tumaini Plaza, twĩ kũu 4th floor, ũgakorwo ũkinyĩte kuo thaa 3 nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho na twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire. Ũguo woka nĩ tũgatũngana na tũkĩhoe hamwe. Mwathani arogocwo mũno na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo twarĩkia kuga wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo rwa kuma. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen amen. Tuonane rũciũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na